Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrambĩrĩria haha. Maĩ makĩingĩra mũtũngi-inĩ ũyũ. Ta rora ũrĩa maraingĩra mategũitĩka ona gatata. Haya, rĩu thikĩrĩria ũhoro. Mwĩkĩri wa maĩ maya mũtũngi-inĩ ũyũ nĩ Thomas Wachira. Ĩtĩkia kana ũrege, ũyũ ndonaga kĩndũ, ndarona kĩndũ. Thomas Wachira akoragwo na wathe wa kuona na arutaga wĩra wa kwenderia andũ maĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 itũũra-inĩ rĩa Sonic. Hihi ahotaga atĩa kũruta wĩra ũyũ atekuona? Reke tũgĩe gĩikaro nake tũmũmenye makĩria. Ndĩna ihinda rĩa mĩaka 10 ndĩna thĩna ũcio, no thĩna ũcio tikuokire o rĩmwe njagĩte kuona, nĩ thĩna wokire o kahora. Ihinda rĩa mĩaka ta ĩtano kuma 2010 nginya 2015 nĩho ndambire kuona ndĩna thĩna mũnini wa maitho. No nĩ ndarĩ na ũregani mũingĩ mũno thĩinĩ wakwa tondũ ũndũ ũcio wakwa wa kuona nĩ ndeciragia ũhoro waguo kana ngathiĩ ngacemania na mũndũ ũtonaga na ngona ndageragĩra ũtũro mũhũthũ na ũndũ ũcio nĩ wanjĩkagĩra guoya. Koguo ihinda rĩu rĩothe ndarĩ thĩinĩ wa ũregani atĩ ndiraigua ngĩenda gwĩtĩkia atĩ nĩkĩ maitho makwa nĩ marathũka kana nĩ marakinya ihinda rĩa kwaga kuona. O nginya rĩ ihinda andũ mambirie kũnjĩkĩra pressure mũno mũno tondũ nĩ ndĩrakinyaga ihinda ngacemania na mũndũ ngaga kũmũmenya na ngamũhĩtũka. Rĩu nĩrĩo mambia kũnĩ challenge atĩ nĩkĩ wahĩtũka ũtekũnjarĩria na tũkĩũĩine kana tũrutithanagia biacara. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo watũmire ngeciria gũthiĩ thibitarĩ ngakĩmenya thĩna wakwa nĩ kĩ. Ndathire thibitarĩ ya Kiambu, ndathiĩ thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ nĩ anjĩkire check up, na ũndũ wa mbere ndagĩtarĩ kũnjĩra kana kwaria augire ndĩna glaucoma. Ndanahota kũnjĩra makĩria kuma hau glaucoma nĩ kĩ. Nĩ ndendire kũmenya, ngĩkĩmũria ndagĩtarĩ tondũ anjĩra ndĩna glaucoma ũguo nĩ kuga atĩa? Anjĩrire thĩna waku wa maitho we nĩ ũkinyĩte ihinda rĩa gũkorwo nĩ ũrĩte maitho na tũtingĩhota gũ save kwaga kuona gwaku. Rĩrĩa aheirwo riboti ya maitho matirĩ na ũhoti ũngĩ wa kuona, rĩarĩ ihinda rĩritũ ma. Ti ũndũ mũhũthũ ũgĩciria tondũ niĩ mbere nĩ ndetigagĩra mũno. Ona ndacemania na mũndũ ũteronaga niĩ ndambaga kũmwĩrorera ngamba ngarigwo na ngagĩa guoya ngarigwo rĩu ndingĩkorwo thĩinĩ wa ũndũ ta ũyũ rĩ, gũthiaga atĩa kana ndingĩtũra atĩa. Koguo ti ũndũ mũhũthũ rĩrĩa ũtagũkorete. No niĩ rĩrĩa wangorire rĩ, ihinda inini rĩ, nĩ ndambire gũcoka na nyũmba. Ona rĩrĩa ndagĩtarĩ athire akĩnjĩra ndĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa ũtumumu rĩ, Nĩ ndambire gũcoka na nyũmba, nĩ ndacokire na nyũmba ihinda rĩa hakuhĩ mwaka mũgima. Nyambĩte kũremwo nĩ nginya kumĩra ona kana gwĩka atĩa tondũ ndambire kũgĩa thĩna mũno wa ngoro na meciria. No kuma hau nĩ ndathire cukuru ya Thika School for the Blind na ngĩkora mwarimũ mũnene wa cukuru ĩyo. Nĩ akĩnjarĩirie, na niĩ ũndũ ũrĩa anjĩrire warĩ wa bata mũno na wandeithirie kuma hau tondũ niĩ ngiuma cukuru ĩyo ndaumĩte njenjete meciria makwa, nĩ kũnjitĩra arimũ erĩ matonaga. Akĩnjĩra, na atanjĩtĩire arimũ acio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona rĩrĩa ndĩragwĩtĩra arimũ aya moke makwarĩrie rĩ, tondũ we mwarimũ mũnene nĩ onaga. Akĩnjĩra ndagwĩtĩra o, na ũrĩa njũĩ rĩ, arimũ aya mangĩũrio mone mangiuga matikone, ũndũ ũcio nĩ wambire kũhĩnga. Lakini ũrĩa nyonaga magĩka maũndũ mao thĩinĩ wa mũtũrĩre wao rĩ, nĩ nyonaga magĩka maũndũ mao na njĩra njega gũkĩra ona ithuĩ tuonaga. Nĩ nyonaga nginya mĩeke yao ĩkĩhingũka na njĩra nene mũno gũkĩra ithuĩ tuonaga. Na rĩrĩa mokire nĩ makĩnjarĩirie, na kuma hau kũringana na ũrĩa manjarĩirie, nĩ ndaumire hau njenjetie meciria. Na ũndũ ũngĩ watũmire ngacenjia meciria mũno, nĩ kuona na kana twana twarĩ ho twa mĩaka 3, mĩaka 5, tũtekuona. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ngona o tuge niĩ ndĩ mũndũ mũgima atĩ nĩgereire maingĩ ona rĩu rĩrĩa ndonire twana ona tũnini tũtarona rĩ, ũndũ ũcio nĩ watũmire ngaga na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ngĩona ĩ kweli to niĩ wiki onakorwo nginya mwana nĩ arahota thĩinĩ wa ihinda rĩa kwaga kuona rĩ, koguo ũndũ ũcio nĩ wambire kũhe muoyo thĩinĩ wakwa na ũgĩtũma ngoma kũnjenjetie meciria. Rĩu kuma hau rĩ, nĩho ndetĩkĩrire. Mbere ya orĩte maitho arĩ na kĩo makĩria na ora maitho kĩo gĩkĩongerereka maita. Niĩ ndĩtwarĩte maitho rĩ, mũno ndonaga niĩ ndire ndĩrona mũndũ akwenda kũruta wĩra na moko make na ngona ndarĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo mũno mũno ĩna hinya wakwa wa mwĩrĩ o marĩa mũndũ ndakĩrutaga biacara hinga ndĩtwarĩte maitho na Thutha wa kuona, thutha wa kuona rĩ, nĩguo ndambire kũmenya atĩrĩrĩ, mũno ona tũtagĩrĩirwo kũruta wĩra na hinya waku wa mwĩrĩ mũno ta meciria, tondũ thutha wa kuona nĩ ngoragwo na ũhoreru mũingĩ mũno, tondũ rĩu ndũrona ndũrona, koguo ũrutaga wĩra mũno na meciria kana ũrutaga wĩra mũno na gũ sense na marĩa me thĩinĩ waku. Koguo ũyũ thĩinĩ wakwa wa kuona ũrutaga wĩra na gũ connect marĩa mothe me thĩinĩ waku, tondũ ũrĩa njũĩ na njokete kũmenya, sense iria ciothe Ngai atũhete citwaraga ũndũ ũmwe ciothe. Ndiamenyete atĩrĩrĩ, na rĩu ũmũthĩ nĩguo menyaga, atĩ ũtekuona no ũhote kũhũthĩra matũ maku o takuo ũrona. Ta rĩu no njuge ũguo na gĩtũmi gĩkĩ, rĩrĩa ndĩ bara ndathiĩ na mbere na mawĩra makwa rĩ, kũngĩgĩa inegene rĩ, niĩ nyonaga ta maitho mora, tondũ maitho matirona no matũ makwa rĩu nĩmo mambire kũhingũka mũno. Koguo nĩ hũthagĩra matũ mũno, rĩu ona ngĩkĩra bara rĩ, nyambaga kũrũgama ngathikĩrĩria ngĩigua mwena ũyũ gũtirĩ ngari kana nduthi kana ũndũ o wothe ũngĩhĩnga, ngathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, koguo nĩ njikaraga mũno thikĩrĩirie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa harĩa ndĩ. Thomas Wachira ndĩmũĩ e mũkombori, okire gũkũ akĩnjũria nyũmba. Ngĩamba ngĩmũima no round two rĩ agĩũka o rĩngĩ akĩ insist ngĩkĩmũhe karumu, ngĩmũhe rumu ĩno e mũkombori. By then endagia matumbĩ maya ma mboiro kũgũrũrĩria andũ. Na arĩ na kĩo mũno mũthenya nĩ endagia tray ta ithatũ, tray ithatũ nĩ wona nĩ hakuhĩ 900 akĩendia mbaũ mbaũ ũguo. Rĩu niĩ ndĩmũĩ e mũndũ wĩ kĩo. By then nĩonaga arĩ na thĩna no niĩ ndiamenya, we nĩwe wemenyaga. Koguo niĩ ndiarĩ na thĩna, nyũmba nĩ arĩhaga oro wega, ndarĩ na thĩna wa kũrĩha. But in between tũthiangĩte oro ũguo rĩ, tiguo maitho makĩũra biũ. Maitho mora biũ akĩhana ta anyitwo nĩ depression. Hĩndĩ ĩyo anyitwo nĩ depression ndaikarire nake mĩeri 5 ategũthiĩ wĩra. Ndĩmũheaga breakfast, lunch na supper. Tũtindaga hau tũkĩaria counseling. Itaramenya niĩ no kwaria no kwaria kũmũtara. Nĩwona rĩu mũndũ ta ũcio egũtuĩka ũguo no nginya ũmũcokie. O kũndũ acokaga kũnjĩra thutha-inĩ nĩ acio nĩ atirĩtie kwĩita. No nĩ ũndũ wa ũrĩa twaririe tũkaria tũkaria ngamuonereria mũtũrĩre rĩ, ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũthirĩte. Nake Ngai akĩ intervene. Nĩwona? Rĩu nĩguo ambĩrĩirie wĩra wa kwendia maĩ. Niĩ hakwa rĩ, niĩ he kĩũndũ ngenagĩra na he mũndũ ndĩrerĩte niĩ ngenagĩra thĩinĩ wa kwaga kuona. Maũndũ maingĩ mo me thĩinĩ wa, ta rĩu nĩ ndĩraigua ũhoro wa social media ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩmwe thũku mũno mũno mũno. Niĩ he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ na ngĩigua na ngĩigua onake anga ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wamũkenia. Ngĩigua niĩ Ngai ngetha rĩngĩ Ngai anyime kwaga kuona rĩ, niĩ nyendaga rĩngĩ ngakinya kuonaga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe ndĩraigua me thĩinĩ wa social media mamwe, yes nĩ njega, nĩ njega na nĩ ĩrahũthĩka na njĩra njega, no korwo andũ maramĩhũthĩra na njĩra thũku mũno. Koguo hakwa niĩ kwaga kuona maũndũ mamwe makoragwo me thĩinĩ wa social media rĩmwe mbica ciumagĩra, maũndũ maumagĩra, hakwa rĩu niĩ ndirĩ ndamona na ndimonaga. Na njiguaga rĩmwe maũndũ mamwe ona makĩarĩrio ngĩigua na marahũrwo ngĩigua rĩmwe nĩ maũndũ mena magigi. Wĩra wake wa kwendia maĩ ũthiĩte na mbere na kwarama gũkũ akĩgĩa na andũ aingĩ marenda ũtungata wake. Thaa ici ndutaga wĩra wa kũhe andũ maĩ, na ũhoro ũcio wa kũhe andũ maĩ ndawambĩrĩirie o getha hote kuona, ndĩrahota kuona mũtũrĩre thutha wa maitho makwa kuona. No ũndũ ũcio ũkĩte ũgakũra thĩinĩ, ũkĩte ũgakũra ũgatuĩka atĩ ũndũ rĩu wa gũkorwo hakwa nĩ niĩ ũteithagia mũno ta andũ aya ngoragwo ngĩteithania nao thĩinĩ wa wĩra ũcio wa gũtaha maĩ. Ũguo wĩra ũcio nĩ ũtũmĩte meciria makwa make macenjetie na njĩra nene mũno, na andũ magoka makanyamũkĩra na makanjũkia na njĩra nene mũno. Niĩ hakwa nĩ nyonaga ũrĩa andũ manyamũkĩire na manjũkĩtie ndĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio, makahe gĩtĩo na makanyenda na wendo na wendo mũnene mũno, tondũ itarĩ ho hakwa ona thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩu ngoragwo ngĩruta wĩra ũcio wakwa, ona maica mao nĩ takuo marũgamaga, tondũ mũndũ ũcio nĩ arabatara maĩ, tondũ maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na harĩ mũthuri ũgwĩtwo Wachira. Wachira nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũrĩ kĩro mũno, o ta ũrĩa we Simon Kibe ugaga, wathe ndũngĩtũma wage gũthiĩ na mbere na wĩra waku kana gwĩka ũrĩa ũreka. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Wachira nĩ mũthuri Mwĩhoti na mũndũ ũrutaga wĩra ndetĩkagĩra gũkorwo agĩkĩreherwo irio nyũmba nĩ tondũ nĩoĩ we ũkĩmuona ũrona tarĩ mũtumumu no ningĩ harĩ kũruta wĩra wake nĩ wĩra arutaga wĩra mwega. Mũthenya ũmwe no nyendie mĩtũngi from 20 to 30 na maĩ macio mĩtũngi 20 to 30 mwena wa andũ acio ngoragwo ngĩhe service ĩyo ya maĩ nĩ mateithagia mũno. No niĩ hakwa thondekaga ta ngũraga mũtũngi ũmwe na ciringi ikũmi ngendia maĩ macio tondũ ndĩrenda gũkorwo na ũhinyĩrĩria andũ tondũ ndana challenge na andũ aingĩ mũno atĩ tondũ nĩwona thĩinĩ wa area ĩno no wahota kũmahe maĩ rĩ mahe na mbeca nyingĩ ingĩ makĩria nĩ njonaga ũndũ ũcio wagĩrĩire. Koguo niĩ ndagũra maĩ makwa na ciringi ikũmi ndĩmaheaga na ciringi, koguo ngĩendia maĩ macio ngahota kũ make profit ya ciringi ikũmi cingi. Koguo ngĩendia mũtũngi na ciringi 20 akorwo nĩndendia mĩtũngi 30 thondekaga bainda wa ciringi 300. Mũthuri ũyũ nĩ mũtheru biũ, ũromuona akĩruga irio ciake no wende nginya gũikara hau aruge ũrĩe. Irio ciake i cama gũkĩra cia mũtumia, nĩ niĩ ndera we. Na irarugwo nĩ gĩtumumu, wone mũthambĩrie wake wa nyanya. Rĩu rĩ, through kwendia maĩ rĩ, andũ nĩ mathire mamwendete nĩ ũndũ wa gũthera. Maĩ make mendetwo nĩ gũthera. Etagwo nginya mũciĩ, matindaga makĩhũra thimũ mamwagĩte. Mendaga na kũmwenda nĩ mamwendete naturally, mendaga ena kũu bara. Gũkũ ona ndakiragia nĩ gwĩtwo na kũrĩa bara, wĩra wake nĩ aũĩ. Mbere mbere rĩ, ndambia gũtaha maĩ rĩ, no mũtumia wokire akĩnyita. Niĩ aringirwo nĩ tha mũno nĩ ũndũ wakwa tondũ arĩ handũ athiaga nganyua gacai kamũkawa-inĩ. Koguo rĩrĩa maitho makwa morire rĩ, nĩ anjĩrire gwĩka ũguo ũkandehera maĩ onakorwo no mĩtũngi ĩtano, ngagĩkũhe kanyamũ ga kũrĩa kana okorwo na mbeca nini cia gũthiĩ kũrũgamĩrĩra mũthenya ũcio. Ũguo ndambire gũkua maĩ na moko, ndathiaga ngaciracira tũmaĩ ngakua mĩtũngi ta ĩtano na moko. Through ũndũ ũcio andũ kwambĩrĩria kuona ndĩna kĩo rĩ, na kuona ndĩramahe kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, nĩ ndambire kuona rĩu andũ nĩ mambire kũnyamũkĩra ũmwe kuma hau, ũngĩ akanjĩtia maĩ. Na gwakinya ngĩciria ũhoro wa gũcira ta wheelbarrow no nĩ trolley. Na tondũ trolley nyonaga nĩ njega gũkĩra wheelbarrow ĩno ya gũtindĩka na kũgũrũ kũmwe, trolley ĩna magũrũ, koguo nĩ ĩkoragwo na balance. Niĩ ona rĩrĩa ndĩrakua maĩ na trolley nyonaga ndĩna balance njega gũkĩra ona rĩrĩa ndathiĩ na magũrũ tondũ nĩ ĩheaga balance mũno. Koguo rĩu njĩkaga ũguo, thiaga ngaciria maĩ, ngĩigĩrĩra mĩtũngi yakwa, ngakuaga maximum ya mĩtũngi ĩtano, ngĩigĩrĩra trolley-inĩ yakwa ngagucia. Rĩu rĩrĩa ndĩrathiĩ na bara rĩ, mũno hũthagĩra o ta traffic rules irabatara rĩ, thĩinĩ wa bara rĩ, thiaga na watho wa traffic rule, thiaga na mwena wa left, atĩ rĩu ngari ĩgũkorwo nyumĩte na thutha, na mũno nĩ thiaga ngĩthikagĩrĩria na matũ. Nĩ ngoragwo ũndũ wa mbere ndĩ mwĩhokeku na njĩra nene mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ ngoragwo ndĩ hau kũiga mathaa, na nĩ ngoragwo hau o hingo ciothe rĩrĩa mũndũ arabatara, tondũ ta rĩu customer ciakwa nĩ makoragwo na thimũ na namba ciakwa cia thimũ. Rĩrĩa mũndũ akĩbatara maĩ, ona ndĩkoragwo hanene, ngoragwo o within. Ũguo andũ nĩ monaga ndĩ mũndũ mwĩhokeku ũndũ wa mbere, andũ nĩ monaga ndĩ hau kũiga mathaa, na ngatiganĩra ndageria na nga make sure atĩ o mũndũ wothe ndatiga nĩ aiganĩra. Aranjĩra arĩ na muoroto wa gũtuĩka mũrũĩrĩri wa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Ihinda rĩu rĩothe ngoretwo thĩinĩ wa wĩra wa maĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngagĩa gĩthomo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana thĩinĩ wa meciria makwa, ngamenya atĩ ũndũ wĩgiĩ changamoto ĩrĩa twĩnayo thaa ici mũno ũhoro wa global warming na climate change. Na tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa maĩ na njĩra nene rĩ, na maĩ namo kũngĩgĩa thĩna wa rĩera kana gũkorwo na thĩna wa rĩera mũno mũno rĩ, ũndũ ũcio wa maĩ nĩ ũra affect mũno nĩ ũhoro wa rĩera tondũ rĩera rĩathũka nĩ tũrakinya hingo tũkaga mbura. Twakĩaga mbura, njũĩ nĩ iroka igakorwo itirĩ na maĩ. Kwa kwa mfano ta rĩu akorwo nĩ maĩ marĩa mothe mathiaga ndaka-inĩ, ndamu ya ndaka-inĩ nĩgetha tũhote kuona maĩ matheru ma kũnyua, nĩtũrakinyanĩra maĩ na njĩra njega. Rĩu ũndũ ũcio wĩgiĩ wagi wa maĩ ũkanjia kũrehe ũndũ ũngĩ thĩinĩ wakwa, atĩ no nginya tũmenyerere mũno marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha rĩrĩ tũtigakinye kwaga ihinda rĩa kwaga kuona maĩ ona kana irio cia kũrĩa. Nginya ngakinya ihinda rĩa kwendekithia mendekithia gwĩ thirikari itũ kana thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ta rĩu hena proposal thondekete na ngatwara mbunge na nĩ maciamũkĩire, na ndaciĩtire mbunge mweri last month mweri wa ĩtano. Mweri wena, mweri wena ndatwarire mbunge thutha wa gũcaria mũmbunge wakwa tondũ ndendaga kũhe mũmbunge wakwa ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nani, ngamũcaria mũno niĩ ngamwaga, ngatũra ndĩmũcarĩte mũno ngamwaga ihinda inene mũno. Ngarigwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu no ndĩumĩririe thiĩ mbunge tu wenyewe. Na nĩndathire last mweri mũthiru, mweri 28, na ndamahe kĩrĩa ndarĩ nakĩo, nĩmonire nĩ gĩkinyanĩru ikĩro na makĩamũkĩra. Na mamũkĩra nĩmakĩhũrire nginya mũhũri atĩ nĩmamũkĩra kĩrĩa ndamaheire. Gĩkinye ihinda rĩngĩ rĩa ũndũ ũcio nĩwarĩrĩirio thĩinĩ wa mbunge. Na ona nginya ũmũthĩ no ndĩreciria rĩu kwanjia kũmenya kana ũndũ ũcio kana nĩmawĩkinyanĩirie, nĩndakwambia kũrũmĩrĩra rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa nyendekithĩtie rĩ, mũno nĩ mũno nĩ maũndũ ma maĩ. Thomas Wachira arauga we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Niĩ nginya ũmũthĩ ona nyingĩragwo nĩ andũ na ndanerwo mũno, ona ndanetwo na ngerwo aca tiga haha ĩ, tũthiĩ handũ fulani nĩ tũgũthiĩ tũgũkuonia handũ ũngĩgĩra kamũtu. No ũndũ ũcio ndanaregana naguo mũno nĩ ũndũ wa gĩtũmi ta gĩkĩ. Ta rĩu nĩ ngũthiĩ handũ na heo kamũtu mũthenya ũmwe, no mũndũ ũcio wathiĩ wahe mũtu ũcio ndehota kũhe mũtu o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere nyonaga wega, ndingĩhota kwamba gũtiga mawĩra marĩa me makwa, ngaheo kĩndũ na harĩa nĩ mũndũ ũngĩ, arabu na he andũ angĩ naguo njĩtĩkĩtie. No anga mũrimũ kwa mfano tuge ta rĩu wa malaria, mũrimũ wa mũthemba ũcio kana ta ũrĩa kũrakĩrĩ na corona, mũrimũ ũngĩtũma njoke nyũmba ĩ ngakome. No nĩ njĩtĩkĩtie atĩ na nĩguo njũĩ atĩ wĩna wathe rĩ, ndwĩremetwo. Ndingĩra mũno andũ agima, na korwo kwĩ andũ maritũhagĩrwo nĩ rĩrĩa magĩa mawathe nĩ andũ agima. Tondũ mũndũ nĩaremete gũtũra mũtũrĩre ũcio wa gũkorwo nĩ arehotaga, na ũndũ ũcio rĩrĩa waumĩrĩra rĩmwe mũndũ aiguaga ta rĩngĩ ahinyĩrĩrĩka na akua ngoro. No ũrĩa ndingĩkĩmera, ndwagĩrĩirwo gũkua ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ wa mũthemba ũcio, no tondũ rĩrĩ tuge ũngĩninĩrwo magũrũ, ti kwaninĩrwo hinya wothe waku wa mwĩrĩ. Waninĩrwo magũrũ nĩ wagĩa na moko, nĩ watigwo na moko. Waninĩrwo kwaga kũigua nĩ watigwo na maitho. Koguo kwa mfano ta rĩu ũngĩrengwo magũrũ, ũngĩkorwo ndũrĩ magũrũ rĩ, nĩ ũkũhota na gũthiĩ ũmenye gũtuma iratũ. Iratũ gĩtumagwo na moko, nĩ ũkũhũthĩra moko macio maku na wĩke atĩa, na ũhote gũtũma mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Na akorwo nĩ waga maitho rĩ, nĩ ũkũhũthĩra matũ na ũthikagĩrĩrie. Na akorwo nĩ wakĩaga matũ rĩ, nĩ ũkũhũthĩra maitho wonage. Koguo mũtũrĩre ndwagĩrĩirwo kũrũgama tondũ nĩ wagĩa na wathe fulani. Ũrĩa ngoretwo ngĩona gũkũ na challenges kana moritũ marĩa ngoragwo namo thĩinĩ wa wabici yakwa rĩu ya wondi, nĩ ngoragwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno, na andũ acio nĩ ngeranagia nao ũrĩa mũndũ angĩhota gũteithĩka na kũma encourage. No ningĩ rĩu nayo thirikari ĩno tũgũthiĩ na mbere kũ form, no njũrie thirikari ĩige special kit mbeca kando nĩgetha andũ aya othe makoragwo na kaũndũ kana me nĩ guoko kũru kana nĩ maitho kana nĩ matũ kana nĩ kũgũrũ kana nĩ kĩ gĩothe makoragwo magĩteithio nĩ thirikari. Mata thirikari ĩtige kũma assume tondũ nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, nĩ brothers citũ, nĩ sisters citũ, na no nginya life yao kana mũtũrĩre wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩna kĩoneki na njĩra nene mũno. Nĩ kĩoneki gĩakwa, ndĩna ũhoro ũcio wa kũhota kũhe andũ maĩ na njĩra nene, ona tokorwo nĩguo ndingĩhota kũhe andũ na ũingĩ mũno, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no nyende mũno ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ona rĩmwe ona nĩ ihinda o rĩrĩ kĩndũ wiki igĩrĩ thiru, nĩ ndarĩ KU, Kenyatta University, na Kenyatta University thiĩte rita rĩa kerĩ, rita rĩa mbere ndathiĩte 2018 na ngĩmoria ũhoro wa gũthoma gwakwa tondũ nĩ ndĩrenda gwĩka ũhoro wĩgiĩ environment na njĩke heana ta degree. Na ona nĩkĩo niĩ ndathiĩte gũthoma Machakos Technical Institute for the Blind, tondũ rĩu ndathiĩ Kenyatta University rĩ, makĩnjĩra nyambe thiĩ Machakos Technical Institute for the Blind, thiĩ nyambe njĩke maũndũ megiĩ basic kana nyambe njoke thĩinĩ wa raini cia mũtũrĩre thĩinĩ wa college ĩyo. Thutha ũcio nĩguo manjĩraga rĩu thutha ũcio no ũhote gũka kũrĩ ithuĩ, na ũhote kwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩenda wa kũhota gũthoma, gũthiĩ kuongerera gĩthomo gĩaku. Rĩu nĩndathire na nĩ ndarĩ kuo rĩngĩ wiki igĩrĩ thiru gũkĩmenya harĩa ndakinyirie, gũkĩmenya harĩa ndakinyirie na nĩ makĩndarĩirie. Na makĩnjĩra ũrahenda department ya environment rĩ, nĩanjĩrire makinya marĩa ngũrũmĩrĩra, na akĩnjĩra akorwo nĩngwenda gũthoma thiĩ ngĩre form cia gũthiĩ kũgeria for admission, na akĩnjĩra mbeca iria irakendekana nĩ admission, na agĩkĩnjĩra maũndũ marĩa mĩtaratara ĩrĩa ngũrũmĩrĩra hote gũcoka cukuru. Na tondũ wendi wakwa rĩ, nĩ thiĩ ngathome maũndũ megiĩ environment na ũrikĩru, na getha rĩrĩ hote nani kũhota kũheana meciria makwa na njĩra njega. Nĩ he ũndũ menyete, ona ũngĩkaga marĩa mothe ũreka ũtarĩ na gĩthomo gĩa kũigana, ũndũ ũcio nĩ ũrakũhinyĩrĩria nja ya maũndũ ma mũtũrĩre na njĩra nene mũno. Tondũ thĩinĩ wa gĩikaro onakorwo he maũndũ marĩa ũĩ na hakiri ciaku rĩ, nakĩo gĩthomo nĩ kĩratũma marĩa ũĩ no ũhote kũmeka na njĩra njega makĩria. Nĩ ma atĩ. Niĩ njĩtĩkĩtie othe ti kwĩremwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Ũndũ wa mbere, ta rĩu ndĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio wa maĩ, nĩ nyonete andũ makĩnjĩhoka makĩria. Ũkona nĩ matigaga mũndũ rĩngĩ ũrona, mũndũ ũrehota, na ũkona nĩ marenda mũno o niĩ ngorwo ngĩmarutĩra wĩra. Aga hinya wa maitho akĩheo ũgĩ wa meciria. Mũndũ ũcio arĩ ũgĩ mũingĩ mũno ũrĩa we ũtangĩona. Wathe ti kwĩremwo na ndagĩka ona ĩmwe, na mũndũ wothe ũrĩ na kawathe kanini ndakaneire, agakorwo akĩgĩa na confident yake atĩ ciana ciake no irĩe na inyue atakũhoya. Rũgano rwa Thomas Wachira kuma mwena wa Sonic Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.